Mũndũ wanjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ sai mũrimenyaga atumia ũrĩa menda. Ngĩmũria nĩkĩ. Ta rĩu wakwa niĩ ndamũkirĩra rĩ, augaga nĩ ndĩramũigino. Ndathiĩ kwaria rĩ, nake akaria. Akangayakaya. Ndwamwĩrire that is kĩhiko for you. Atĩrĩrĩ, ndamũria ndathiĩte ũru. Agereire gacĩra-inĩ ka maithe maitũ. Ĩni. Mama tũtũraga ũguo wangira rĩ. Kariko aingĩrire kĩhiko-inĩ. Wangira rĩ, wangira rĩ, eh, unaniignore, eh? Unaniignore. Si ndio? Unaniignore. Nimekubo sana. Hata ni kama usikii chenye nasema, si ndio? Eh, wakĩmũria rĩu rĩ, rĩu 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 nyina wa njoki. Ah, bana, usiniambia rĩu nyina. Rĩrĩ. Aikia moko meuko ũgekĩra open ũkauma. Ethiĩ we bata ndũgatigĩrĩra ciana ciaku kwĩna mũtu wa kũrĩo. Wathiĩ ũgakora. Ndũramenya atĩrĩrĩ, ndũramenya thutha wa ndagĩka cigana ũna rĩ, wahota kũigua hĩ kũu ikĩrĩra tangwa. Tondũ kwenda wĩ mũndũ wĩ Ngai. Tondũ we wĩ mũndũ wĩ mwathani rĩ, ũkeherera mũthako. Ĩĩ, akeraga andũ arĩa angĩ atĩrĩ, kana no eraga, akwĩraga atĩrĩ, akwĩra, hata hata ulinishtua. Hata ulinishtua. Mtu hawezi have conversation na wewe. Kwa sababu it is either you are quiet or you move. Disrespect. Au. Na we harĩa ugaga I choose peace. Wacagũra peace nĩ disrespect. Ĩkoigua andũ mambia kũnegenania thaa 2 cia ũtukũ. Akena ũkaigua mang'eng. Ũkaigua pa pa.